Ya kwĩrwo atĩa? Nĩ ndĩrito haha na rĩu nĩ mathaa ma ranji na ngwendaga gũgĩkuonia kĩrĩa ndĩrakĩrĩa ndĩ gũkũ gĩcagi. Ndikĩũĩ we ũrarĩa kĩ no gũkũ nĩ tũkĩrĩaga irio imwe very special. Nĩ ũgũkĩona ndĩna kamũcere gakwa haha na ndĩna ka avocado gakwa na cai wa gĩkombe gĩ ibati. So yeah, rĩu ti ũrĩa tũkĩmenyerete kũrĩa ma snacks malingos na ma clips ni kana machipo. Rĩu nĩ ũgũkĩona na thutha wakwa nĩ ũrona hena irigo, mũtĩ wa irigo wĩ haha, hena wĩtagwo mũramba, sorry wĩtagwo mũramba wa irigo na nĩ wakana ũrĩa maciarĩte. So yeah, ĩni rĩu tigũkĩrĩa ranji, kamũcere kega mũno na waru, nĩ ũgũkĩona karugĩtwo na style ya ũgĩkũyũ ũrĩa tũkĩrugaga gũkũ Central. Korwo hauma na thubu nĩ ingĩakuonia na mũndũ ndakĩrĩaga o ũguo, mũndũ no nginya ũgagĩikũrũkia na gacai. Ni mathaa maya ma mĩraho. Yep. So gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩakwa favourite kĩrĩa nyendete. Ndinyuaga cai na gĩkombe kĩngĩ, itangĩnyua cai na gĩkombe gĩkĩ ndiguaga ta ndĩranyua cai. Yeah, ĩni ũgakĩ enjoy ngĩhũragwo nĩ karũhuho haha. So kaũndũ kega, ũndũ ũgakĩngenia na waru igĩkũrĩtio gũkũ gĩcagi. Very fresh food, ona taste yacio nĩ taste imwe very natural by the way. Enjoy, angĩ nĩ mamicaga tũirio ta tũtũ tondũ yeah, ndige kwaria mũno but yeah, kĩona yeah. Rĩu na mũkĩndarĩrie no ndĩrecũrania na no ndĩreciria kũringana na ũruti wakwa wa wĩra kana ũrĩa ndĩra make content yakwa. Yeah. Ũgacoka ũgakunda gĩkombe gĩa cai. Kuona nĩ kĩrĩa original, nĩ iria cia ngurubu iria ciaigagwo ndiroo cigetereria hĩndĩ ya ageni. Yep. So rĩu mũkĩnjĩre content yakwa ndĩrathiĩ ndĩmĩkĩte atĩa kana nĩ ĩragũkenia, because although no nĩ mũni supportaga na nĩ ngenaga mũno. Ũrĩa itoĩ nĩ atĩrĩrĩ, content ĩno yakwa rĩ, I don't know, rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga ũgakua ngoro kana ũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, no nĩ atĩ tũra trust in the process kana tũrehoka maumĩrĩra nĩ mekwagĩra. Ĩni koguo ũngĩkorwo wĩna ũhoti kindly ũgashare video ĩno yakwa, ũka like, ũga comment, ũga subscribe nĩgetha tuone ĩgĩkũra na ihenya na nĩgetha ona ndĩritũ akĩmenyeke. Yeah. Ĩni ngĩona mahinda maiga ndikwendaga kũraihia ũhoro wakwa mũno. Meanwhile ngĩ-enjoy lunch yakwa nĩyo ngwendaga kũmuonia ũrĩa ĩkĩhana. Ĩni so I'm out. Thank you makĩria.